Onde kuga ati rejection twambe tutauko kiugo kiu mbere ya turikite ona theini no kuru ni gutawara gikuyu githuko rejection uga atiriri yes to be thrown away gwikio na nja to be cast away horo kuga atiriri mundu akaigwa ati we mwene ti worth hari andu ari angi akerora akaikira mathako ni ndikinyanirite ikiro maundu-ini maria ndirabatara gukorwo ndi namo na wandu mamundura makauga mundu uyu ri ti mukinyaniru ti mwega. That is rejection. Oh my God. We mwenyewe kinyaga ko ndarakuruhanio maundu-ini na still we mwenyewe wabere ndaigua ni mambo ni kama mawili wabere ndaiyukitio na we mwenyewe ri ni ikirite ngoro-ini ti mukinyaniru akeitikira ati ti mukinyaniru. Muthomi makiuga atiriri betagwo Mother Teresa akiuga atiriri ati murimu uria muru muno ona TB ona kana mirimu eno egi no murimu uria muru muno na mundu ri ni kuigwa ati ndetikiritwo ucio niguo murimu uria munene muno thine tuturaga ati ndu maiguaga atiriri matire metikirwo okuria mundu athie ndetikagirwo makona hoci wa rejection kana Murita wa rejection. He ndukire muru muno one buri haya nitoba tutauko nitugithie riu imwe kwa imwe thiini wa ndereti to ndiramenya ciuria no tukwenda kumenya umaga ku niki ni gwikora na kinyagio ra tungihota kuma kiundu-ini ta kiu tondu ni rejection. Yes na andu ingi muno mauga roho wa mauga roho wa rejection no na itutana uga roho ri tofara tumenya atiriri wambagiriria ku tondu kaingi rejection ri ni ta Murita roho wa kuregwo kindu gya kuregwo ri ni koragwo ri Murita tondu hari handu umagirira na hari handu korwo na kihumo kiaguo kindu kia mbere atiriri gutiri mundu thino utahetukagira kuregwo andu othe o mundu hari ari ni akoragwo na karebo gake kana kadigiri gake ga kuregwo kuringanaga korwo ri ukana andu othe guti o mundu ne hetukagira kuregwo one way or another kindu kia mbere no ni kuringanaga atiriri kuregwo gwaku gukinyite kiwango kiriku degree ni ciramata kuri andu maregagwo biu na kuri andu maregirwo hanini magacoka magitikirika uguo ri na kare gitumaga kindu kia mbere ri ni environment iri uri kuri uri tondu environment iri kana miturire maundu maria maturigiceirie ri ni matumaga uregwo kwa mufano ri no ume haha uthitura ringi na makororo uguo muthoni magakurega o tari kindu makuruga ukauga madam uyu tiramwenda guku kana mundu uyu urokiritura riri ti mwega ona matikoi ona matire makuona no environment iyo ni rekatia ni rakurega koguo environment ni tumaga mundu aregwo uguo no wahota ko ningi uri muthomu kumakira ni magukurega wahota ko atiriri uri mwahi kumakira ni mekadia ni magukurega environment iyo iki mena itumi cia gutuma makurege kindu kia mbere umenyo andu ni maregwo ni environment ire mari na kindu kingi ni riri andu aria mari hakuhi nawe people around you andu aria makurigiceirie no makurege mwone okaga ona we ko smart muno kite smart muno andu makurora oguo ri magakurega ya magakurega ona ikiwiru igoka na andu magakurega tu oguo tu utari kindu mekite andu aria mari hakuhi nawe ni matumaga kite uregwo hari kingi mundu ala makoma sensitive kwa ndoge makoma very sensitive iguo na gikuyu very sensitive atia kuona oguo ringi ni uhiririe tumarashi fulani aigwa marashi macio kaguo mundu ndikumwenda hakuhe nani ucio ni uiruka thena ni no kaundu gakuregwo tondu mundu ucio urakurega ri thiini wake kwina kuregwo tondu mundu manifestaga kiria ari uri andi niguo nje yambagiria ku manifest koguo mundu ucio ku manifest kuregwo kuregana tondu we mwene mpukindu kia mbere ri ni murege. Haya ino turarora ni kuria yumaga ino Murita eno ya Kumenwo Murita kuregwo ri tugibie no horo wa kuregwo ri kindu kia mbere ri mundu uria wothe waciarirwo kwa mfano ari kahi na nyina ndaga kairetu kana mundu wothe waciarirwo ari muiretu na nyina ri kana ithe ri endaga kahi tondu mundu ambagiria kuregwo ari nda mundu aregagwo ari nda ya nyina ni aregagwo na kuri maigua urukinya mageka baby shower na rangi cia tuhiri na wakairetu tondu mundu ucio ngoro yake ri ni ainama tondu kire expectaga tikio giokire
riu mundu ucio kindu kia mbere muturire wake wothe ni agutura na kamurita na kiuria gia kuregwo tondu kuma kihumo giake ni aregirwo kinya ona teyoi ni aregirwo athomi mugatiriri ati mwana ari mwaka wa mbere aciarwo 0 years to 1 kuma mweri wa mbere nginya wa mwaka wa mbere ri ni hotaga kumenya ni hotaga gucenjia kamenya atiriri kane mwende kane mure ni hotaga kumenya ni hotaga gucenjia environment iyo na ona ti mwende ri ona ni ararira mwana ndaro uyu muno ri we mwene ni ambaga kwibanga agekira choko busoba kamenya muturi uyu ni no thigorwo ndinyi kogo mundu ucio agikura akineneha agakorwo ri mundu wa muthemba ungi tondu thiini wake ni ekirire mentality we mwene ne ubeire defense mechanism agithondeka kiuga ni inothi korogwo ndinyi na kambia ke haria kanini kambia kare haria gatiro kana gatiro oko ni mwanake mundu ucio akore very mean makorwo mari andu very mean kana mundu ucio akore mundu mumu muno very mean tondu mundu ucio kuma kiambiririe ni igwe ati inothi ikoragwo ri nathi oko ni muiritu atwaga caragia kwendu okuri guthia thiaga akoragwo ikirivu agitamani muno gwikatia kwendwo ngona mundu ucio ko tondu haria kiambiriria ri ni ekiratia ni aregirwo tondu ari nda ya nyina ona gaciarwo nyina ni kahika na ni kairitu aikarega kiwa dia fagite we ode dako iko I wanted a boy ndagutua baba ndagutua maitu no ri weri tono na gagiuka ri ugakorwo kwa others ini wako kwa others atiriu hau ni turioka kurunga hau ntoka guthondeka turikie turioka guthondeka turikie tweka tutwambe tweke tutwale muthingi ni tuli kwa muthingi twambe twale muthingi kiu ni kia mbere riu ri hindi ciothe mundu wothe ura comparison na ciana iria ingi ati no uyu ni ekaga wega gukira no na fulani ona cukuru ni nahitukire gukira wambie compare ciana ciaku uyu no uyu ngiri ni uhandaga murita wa kuregwo mundu ucio kuregwo thia gathie ni agatia ni akaregwo tondu menya atiriri guti mundu hana uri ungi muthoni o mundu ari personality ari umundu wake o mundu ari uguo kuria ngenia ni aria muno kuria ngenia akiri muno kuria ngenia ni kahora muno kuria ngenia hiu muno maundu-ini mao no ni atiriri o mundu ari personality yake koguo no makamenya atiriri mundu uyu ndinake mwana uyu ndinake ri personality yake ri ni iriku ndimwenda sadi nake nayo kuria very sensitive mundu ucio ni very sensitive ati wali akiugo ndege kumuthumbura unaona koguo ngebie kuma compare wambia compare uyu no ni uhandaga murita wa kumenwo mundu ucio kuria guthia thiaga aturagarumagirwo ni kumenwo kuria guthia rithi aturagarumagirwo ni kumenwo na muhandi haha ri muhandi uyu ri yona tari mundu munene mundu muciari no muhande muri across tari no njire my good Brian cameraman haha ndi mwire we nawe nduhana ng'ania ni ucio murita ni kumuhandira tondu thiini wake ri ni etekira kwamukira angiamukira uguo amwira tondu mundu ni ari kaundu gugakwamukira ciugo iria eragwo tondu tukoragwo tukuraga na ciugo iria twanerwo we are a product ya ciugo iria tuyothe twanerwo unaona koguo ngimwira uguo ri ni agwika uria ni kumurumirira agitikira angiamukira uguo amwira agerekera agiga ngoro-ini yake neyo ni uguo ri ni agukuo undu ucio haya thengio muno asante turathi tugithomaga tukihumo tuona haria mundu araciarwo ni thina haria pregnancy-ini tuoka haha gu compare ciana ni kuringithania ciana kana kuringithania andu hari gitagwo adoption andu aria adoptagwo no riu agakira gwatiriri we ndiri wa muci uyu we wona tondu wokire guku ri wewe wakugurwo ndogi no korwa muci uyu ndo mundu ucio mukambia kumwira kuma kiambiriria ni maugaga o mundu ucio ambia kumwira kuma kiambiriria atiriri you don't belong here no kori mwega atiri nduri wa muci uriku nduri wa muturire witu we wa na kuja ko andu acio ri ni mahitukira kaundu kuga ka rejection muno na muritu ucio gatura miturire-ini yao thiku ciao ciothe thank you yes andu aria mateirwo andu matiganeirio ko ringi ni ciana ni ciatiganeirio kana mundu ni ahikire acoka tiganeirio atiganeirio ri ni akoragwo na murita
wa kuregwo na riu attractaga kuregwo kundu guothe we nduguthio never mete guthii na kuregwo guthii tondu we wina murita wa kuregwo thiini waku we mwene wina murita ucio wa kuregwo so kuregwo thi uri thiaga ri no mako manifest kuregwo no makore manifest kuregwo kuregwo thi kuingira no makauga atiriri ni hari haha tondu muranyona koragwo ndi murege ukoragwo ukeria sign cia kuregwo kuregwo thi thia ukoragwo na hazard you register ukoragwo na hazard ya kwari ndio na wanyona haha mutigoke mwena tondu mwena am very weak ni ndaregirwo ukoragwo hindi ciothe ukiugika ukiaria ni ndaregirwo thank you tondu ukite ihinda riria riagiriire andu aingi ni njui mari thiini wa kiundu-ini giki na hari ucio ri imwe gukorwo ngiria tugithiaga na mbere no ni tuthie ni tondu ni ukoraga andu we makigeria maundu maingi makageria mawira kana ni aregirwo no aregire kuingira na kana kageria biashara it is not working for him or her dauta wira no ndramenya atiri muturire wake ri ina roho akoreho ahari kintu abuse abuse ndikuba na gikuru kuhithirwo kuhamwo abuse in either physical kana verbal kana sexual kana emotional any form ire mundu ahitukiire ni tumaga mundu cio akaregwo thiini wake ri akehanda cukombico cia kuregwo tondu hari maundu ahitukiire na maundu macio ahitukiire ri matiahotire kwehera kana matiahotire guthira muturire-ini wake nema kora mundu ucio auga nie ndiye kwaririo horo ucio ni njure ndekirwo kugu kiundu kiu gitigia thiini wa mundu ucio kugu ri ni akombia kuregwo tondu nake thiini wake ri kwina murita akuregwo ini kirego na tutitweterie muno muthi ri yes ni thina wa mucii the terminal at the home tondu kiu nikio kokere kimurita uria munene muno wa kuregwo iriko tamicokera uyo etagwo terminal within the home terminal haro kana mathina kana yundu ikoragwo micii ngahiha ikoragwo micii-ini nona ngahiha cia micii ni cikoragwo ire muthingi munene muno wa kuregwo tondu family unit mundu every person abagiria na family unit na by them muthoni thina wothe twina uthina uri thina wothe twina uthina ino turi thina all the problem shall be handu hamwe the concept of marriage Adam na Eva mugunda-ini wa Eden thina witu wothe haria wambiriirie wathi hau no thina witu wothe koragwo minyamariko yothe ambiriirie haria kihiko-ini kia mbere tondu hau no thina wothe wari tondu Adam arehwo akiombirwo mumuteithia these people matiakrivire matiahotire kunyitana uria Ngai endaga gutiari na hiya na cleaving gwiciria o mundu ekaga maundu make kuringana uria arenda gwika na kero na atiri kirega kwa atiri ati hivyo ni aguthie na kugacemania na nyoka na story ciake wagithiururuka agacemania na nyoka mwetereire ukarigwa atiri Adamu ariku kwe was this Adamu yuri ariku kana hivi ni kuhutahutite ni no kone ni akihutire agithi gucaria mana hau agithi gucaria ya kuria na hau uguo githaka-ini nona agithi gucaria shaitani agakimwira newe gucaragia habari yako nona maybe ni kuhuta hari muhutu rutio ikegana gitiugaga kana hi ari very lonely no ko hi Adamu aturaga wira kuma mande nginya mande okagotha kenda cio tuku Adamu wa hindi iyo nona riu ukona atiriri maybe she was very lonely nona concept iyo gutire na cleaving kogu ona thina witu wothe wakiambiriria ri wa muturire ri wambiri kihiko-ini ona mehia mambere mambiririe kihiko-ini kiria Ngai atuheire so twameruhia miciri ni kugithina munene muno ndu wa rejection ari kirigano kigo horo wa mundu etagwo Isaac wa Ibrahimu na mutumia wake wetagwo Rebeka na kirigano kiuga atiriri kimakagia muno kirikaniro ati thiini wa muci ucio ri wari na maundu mamagania ati Isaac ri agiciara ciana igiri agiciara Esau na Jacob no Isaac ri endete Esau ndete na kenyina ri endete Jacob na kirigano kwa thiri thiini wa Genesis 25 mahali wa 28 ati tondu riri tondu mundu gwitwo Esau ri niwe warugagira ithe ikire ni horo wa kirikaniro uyu ati niwe warugagira ithe tondu ni athia akahita thwariga kiria ahita rehe makarugira ithe karia ngori atiriri Rebeka tarugaga it is the Bible horo cio thuri kirikaniro-ini na ni ukuna kuma hau ri ukuna atiri mundu witwo Jacob ni ambiriria thina wa kuregwo tondu ithe ri ndamwendete
mundu wetwe Sauli ena thina wa kuregwo tondu nyina ri ndamwendete ni muci umwe no muci uyu ri wina ciama tofauti kuri andu mendete mwena uyu na mung'ethaniro na ni nyumba iriku is one home nyumba imwe lakini gikauga atiriri Jacob ri ena nyina hau riko-ini na magikara miaka muingi muno na nyina na nginya ithe agikura ene Genesis 28 nyina akura ithe akura ri aikinya andu akuga atiriri ndenda kurathimana riu no hau oguo ri uri mundu gwitwo Rebeka ri akigwa uria muthe hau auga muthe atia enda kurathimana akira Jacob hanyuka urehe kaburi hanyuka na ihenya muno urehe kaburi na hindi Jacob ari hau riko-ini na nyina ri ena miaka 77 years no aturaga etagirira hari kindu turaga etagirira gigekika na ria mukirire kirathimo aramukira kirathimo uguo ri akiura agithie gucaria mutimia wetagwo Lesho okuria kwa mama we Laban but now mundu uyu ri akuite Murita wa kuregwo tondu ithe ndamwendire andu matimenyaga atiri andu aingĩ the approval ya fafari it is very important andu aingĩ matimamenya uguo kwa ndaria approval yake we mwene atekia uga atiri well done auge we mwana wakwa mwega o gwitikirika kuwa ati ni ndu wa kuri mundu kuri ithe kana kwi nyina ri it is very strong na kiona aciari ngiri bati makinya handu ha gwitikira kana kwa approve ke ciana ciao yes Dagio tuthiete wega muno makiria uradu twaingira micini na ndakena tondu Wednesday ni tumurikaga micini na tukamimurika na wari na ni kuo riu turi thini wa micini riu ri mundu gwitwo Jacob gikinya kuria kwa Laban no menye na Murita na ni kuya riu ya kirathimo ni kuya kirathimo no ndu ya kirathimo ri migunda ri na ng'ombe ri ndanakua no ni athie akinya kwa Laban ri aikora Laban wale master trickster wale koni mani na bashigana ari na digiri ya koni mani Murita gora Laban Jacob agiciria ati ni mugi muno ri aikora mundu wale mugi maita meri kumukira akimwira ni haha ri ara muci wake ri arora muci wa mama we ri na akiona mama we ni mwendi bia muno akimwa githoma muci ro Jacob ari na kaundu kwa kwenda guci ni mundu wale very business minded ara ihenya kimenya haha ri tuke biashara let's make a deal Laban me and you go meka mugwanja unegere Lesho meka mugwanja unegere Lesho na ndiri yari njega muno Laban ikiwa sawa hii biashara tuke biashara inekehia na ihenya hau nekehia no tondu ya hea miaka mugwanja igithira nituka twari horo wa maundu motuko tondu hari kindu kokererio tukure maturaga kure maturaga muturire wotuko Jacob nake ari haha tondu nake maundu make ni makuregwo ri makorwo mari motuko utuko akiheo muhiki wake no ri aheirwo Lea handu ha kuheo Lesho aheirwo tuko ahero tuko akiheo Lea no na agithie kiroko kunegenda akiro goja kijana goja kikwere kaundu guku gwitu kita kwanyu inyu ni mota kwira thimo cia the first born no ku gwitu airetu agwitu ria kuru ni mama kuika kairetu ria ke anini that was a deal but Laban akimwira here no our custom kita kwanyu you can do anything kwanyu gutire sheria kwanyu mutire mitugo Jacob you can do anything family yanyu ri utigere mutangika no ku gwitu uria mukuru tuli mifango ni wambagire now there's a problem here na thina munene wale munene muno riu ni oka na ni ane Lea na ndeta tuone mundu wetagwo Lea mutimi wetagwo Lea muiri tu tari na thina muiri tari na kaundu no ni akorio Murita wa thina wa kuregwo arehero Murita wa kuregwo riu tondu Murita wa kuregwo ri ni gukua akina ithe ni amuneana na kengwire maundu macio mothe magithii na mbere ona kihiko githondekwo ri hati handu Lea oi ni akahika ona guti handu ri twatiriri we niwe ukahika ndoi acio na ndaiguite no utuko ni reka atia arakururio ko kindu kia mbere mundu gwitwo Lea ri akiregwo ni ithe akimurega ni amurega ithe akimunea akimutwara
kuri muthuri uri gwetwo Jacob riu Jacob okira ri onire ni rea ri akirakara uyu ndi kwenda akiregwo ni muthuri we riu ndira wone mwari wa nyina etagwo Recho urauga atiriri we no handunyire muthuri ndiramweteire miaka mugwa o ndirabangite guthii hande mundi Dubai ndikanona no ni we waneo what I've been waiting for ngona ndida wonelea mundu wahota kurehe innocently ni akuja na ni akua Murita wakoregwo tore wake wothe ri aingirio kuregwo-ini na ndare wakoregwo wanyita orocio nema he sikuana gogu kucoka ikuana tete uguo tondu ore ni Murita wona woka hakuhe na Murita ucio ri kambiria kumera no kumera ramera tondu mundu ria wetwo Jacob ri oka kuite kuregwo muturire wake wothe ri ni kuregwo he is a product of rejection riu ni kurahithuka tukuhe ni kurahithuka hau ni ugwati na do very many people they are operating kana mari na kiundu ya gutura mena Murita wa kuregwo nikio na mundu maingi ando angimekaga matigacagĩra tondu thiini wa maundu maria mothe menamo hari handu aregirwo no kiundu gia kuregwo ri ndahotire kuma thiini wakio ndahotire kumenyana na kuma thiini wakio koguo ni kuri njira iria riu uri tubundithia cia kuma no tureria horo wa kuregwo tume niguo ni twarikia na haha micini nigetha tuone maciaro maria Murita uyu kirehaga tondu ndirageria ku imagine ugikwera arehe ngui na mbara riu kinya haha ni harehe riu mundu Recho ambia gwiciria sister yake niyo kimuire no muire mundu riu ni rakiona kurio maundu mangi magicungagiririo maingi muno na mundu gwitwo Lea ri akambia guciara ciana ciake na hindi araciara ciake ri araciara ciana ciake with the root of rejection wambere akimuciara akimwita Ruben kiuga ati riu muthuri uyu wako ni akunyona arageria kurehe Jacob akuhe nake no Jacob ndagiokire tondu ari nake ena Murita wa kuregwo agacira mundu wake retagwo Simeoni akimwira Simeoni ngai ule wona akimwita riu mwana muthuri wakwa ni akunjigua riu no handu wa kumuigua agithie biu ri ndamuiguire ringi agithie agacira wakati etagwo Levi etagwo connection kunyi uguo riu muthuri wakwa nekate ni agotuika hamwe nani connected with me no neka uguo ndakuhiririe no guthia ageria njira ciothe tondu thina wao ri thina wa muci uyu ri ni haria kiambiriria kwina Murita wa Kumenwo kwina Murita na umire haraihu umire kuri ithe o ithe niwe wa utendete Jacob ona o ithe ndu ndamwendete Jacob endete Esau thank you tuthiete wega muno haya ni nguthie ngiuragia ciuria ni twambe turikie tondu ciuria ni guka haha thutha-ini sawa riu ri Jacob auma kwe nyina wake nyina Jacob ni wamwendete muno niwe wamwendete muno koguo ri ni akibangire kamubango uria akuiya kirathimo kia ithe no kirikana hatie ndukiuga atiriri ati Jacob na nyina ni monanire ringi koguo the moment yathii gutiri handu nyina nake monanire ringi ukigia na ituika rari nene muno between Jacob na nyina Jacob akiriganirwo na nyina agikua na agithie na Jacob agicoka gwacoka kwao ri miaka mingi mingi ri nyina ni agitete ni akinyira handu agicoka ni acokire agicoka sawa ni turore riri kana tutikinyete hau mundu uyu mumene ri matunda maria akoragwo namo mundu angimenya atia na Murita ucio yani riu ri ni maingi muno kindu kia mbere ni rebellion ati mundu uyu ri aturaga ari na ngui kana ni mundu wina rebellion okirego the mwamwira ni aragana nakio ukora mundu ni ari kaundu ga kuregana kana ni watho uri uriku no rebulia kurega kana ni kikio ya kwirwo ari na roho ucio wa kurega okirego the kiri ari ruweke no ari rega ndauri ndwetekagira ni mundu uri hauwe na onathie thukuru ni gutuka kimara mari na beno na gutuka kimara mari na bemwe okuri guothia gathi ari mwena wa uregani akorwo ari mwena wa uregani tondu thiine wake akorwo akenda gwipuru atiriri ona ndaregwo ri even me niko sawa hapo okay haya
yake marakara anga marakara andu aya arege makorwo mari aruru muno maruaga muno na marakara mana ihenya ni andu arakari muno tondu haria hothe athiaga onaga ni aregu haria hothe ikagira onaga haiya ona handire kate ni ndiraregwo wona anga ingithii wona andu mena anga muno kamenya mundu uyu hari handu aregire hari handu aregire na ni utuheire kuria kiambiriria maundu maria Murita kuria yumaga kana ni muci kana ni haria adoption haria adopted kana ni guciarirwo ine kana guciarirwo ine kuria kuri gitaitagwo nginya peer pressure peer rejection okorwo andu a group yaku matirakwenda andu a kirathi gyaku matirakuiyukia okay bitterness andu acio ningine mariruo andu mariruo ati mundu ucio turaga na ruo okuri guothi athii ni manifestaga ruo utamenyekaga ni rwaku ona thi kihiko-ini tondu mundu ni aregirwo agutura manifestaga ari na kiundu kia ruo rutamenyekaga ni rwanaku ruo mundu ucio ngimurora muno ni ukura atiriri hari handu amenirwo hari handu aikirio nja ini bitterness matukuya maruru mundu ucio ena maruru maingi muno tondu no ithe ni amurumire tondu ko nyina ri ni amuregire akimute tondu ko muthuri wake ri ndamwitikirire koguo kana ko mutumia wake ri ndakire atia kwa jado mene mareka undu kwa mundu tondu arume matiaragia muno ri na arume matiota kuhanda kuregwo matiotaga kumenya tutiotaga kuhota kuhanda na horo wa kuregwo wamenwo ni hinya ndungihota kuyukia ndio maana wakiachwa hawachi hawachikangi kwa sababu sasa anajaribu anashangaa nini kwa nini yacho ni aleka andu mene marekathi na kau they don't take it lightly asha ngati matiota kumikua na thayu okay matigota kumiriria matigota kumiriria gutigwo asha matiota kumiriria gutigwo nini chao ndira mumbitwo nire mumbitwo kani haria matoi kuhotwo ni ta no sana necessarily to matie ku express thini wao ri matiumbitwo mari akwaria na kurekereria ini maumbitwo mari akunyitirira andu cio mari ni mari ngirute muno ni mundu wa gutura ni ngirute ni mundu wa gutura emenete emenete hindi ciothe no aremena hindi ciothe no aremena hari muthomio ugira atiriri ata rejection ri agira atiri kuregwo ri ni opinion tikira ti value gafurizi wega agira atiriri augire kuregwo ri ti maki ya kuigiririki wa mundu no ni riri ni opinion kana maoni ma mundu ungi nona ungia kumenya kuregwo ni maoni ma mundu ungi ni mundu matwana thina mwingi muno tondu wene niwe wamukirire kiria ugire kana kiria kire no nduramenya atiriri ri mari maoni make no kiutikio standard ya makana githimi ya guthimira muturire wakwa niguo wow ini thegio guilt hari gitwa inferiority andu aya meonaga mariri andu aya gutire hindi meonaga mari iguru meonaga mari thi monaga maturaga mari kuria rungu aya ni aria kinyo kigeria kumwira we smart onaga tari itheru ndekagia ngimwira smart ri akabiria kuga acha ti smart ni akabiria kuirega na ndio arerega uguo ri itondu thiini wake ri ari na self rejection tondu haria kiambiriria ri nioni ati we nduri mukinyaniru you not of value ni Murita nikyo ni Murita all right thegio muno ko gitagwo poor self image ati mundu kure ona agirora ringi kana kure guthia guthia erore cicio-ini no maka eyage ndagitikira no maka eyage na mundu ngikiuga atiriri ati guoya wa kuregwo result cia guoya wa kuregwo augira atiriri ati gutuma mundu acenjie na tigucenjia kwega kuri gucenjia kwega no agacenjia akagia na image agetumirira iundu cia kuhota gutuma aikare kuringana na uria andu marenda aikare ahane so ari na ka image ari na kamuhano maundu maria mothe areka mari kamuhano kareka karatuma andu mone atiriri onake ari okuo no kamuhano gakari nako ri kana kindu kiaretumirira ri ni kwihithe hithite tondu thiini wake ri
ena poor self image ena guoya riu no maketumirire nigetha ngeheria nigetha eherie kiria andu mona kire kirwa kiuri nikio andu ingi makorwo mena kimaski kiu marathi na kimaski ndu ungi muona na kimaski no kiria arahitha ri ni poor image ndu haria ni aregirwo wow thank you muno a very important conversation ucio ni Shaibu Senior asante sana no ni afata muno ni afata dereti ino tondu uroho Murita rejection ino ri ekuo na ni wigua andu makiuga tereke guheka a very short story ya mutumia ngoigua na ni mari indo no thigwo rejection iyo yumaga kuno ringi no ikorwo igikio ni aciari tondu we ari na thina muno akarigwo na ni uria nyitiriria aciari no uria amateithitie niki gitumaga aciari ake mahane ta mariyukia ciana iria ingi we ni guthinikania thinikanagio na hau mundu uria tuindo na undu ucio ukamuiga thi enda kwiruta muoyo true story etagwo Masedi kogweta riu ringi oiba masi ahone masi gaya muteithie na ahone tugiria atiriri comparing of siblings tugoge compare ciana wabio compare ciana umayaga Murita wakorehwo ndu macino maketikira kuitikira netikire kuma thini wa riri wa kiundu giki yakorehwo ndu guti mutaragagwo tugutugira ni degree kurigana kana level iriku uregeirwo no guti mundu taregagwo ukorehwo thiaga ri unicemanagia na kaundu ga mundu kuregwo thank you ari kiri haha igutwe escapism na ne wandu ingi mehithite handu ha kurira andu macaragia handu ha riuriro ukora andu acio ni mambia kunywa njohi ukora andu acio ni mambia drugs ukora mundu ucio ni ahika ndanahika tondu ni endetwo kana ni endete muno kuhika no ni hari kindu arenda kurira ni arenda kurira kiundu giki muno gia kuregwo ni enda ku dissociate na kuregwo kuria na regwo koguo agacaria handu riuriro handu angihuria vacuum mweno akathie kwambiria kunywa nona atuika mundu ngireguo tofauti muno no kiria githe kira muthumbura ri tondu ni aregirwo no ringi ni muthuri ni mutimia ni athire ciana ni ciathire aturaga ri wiki riu kiundu kiu ri gikumutindika aturi ari njohi ni aturi anywaga njohi wamuria thina ni kiri onda ngata kuga no ngoro yake ri hari handu aiguire ni ndaregirwo as gives na ngi muno mehaha andu ingi mehaha uguo ndagwetha kigwatio sorry tuge sorry gwetha sorry ni gucaria handu ha kwihumbira ni ha kwihumbira ni iburi ni gucaria handu ha iburi nigetha ndige gwitikia atiriri ni ndaregirwo kurira reality yo kurira reality yo ari waiga utwathina Murita wa thina ri ni ukoragwo na kaundu gakorego ndora me thina ururumaga ungira miturire yao muno ri ni ukuona mundu ucio ni aregirwo tondu mundu ni arago nginya ni indo ona indo no ikurege rejection ndu ni Murita guti kindu gitangi kurega ni uraga wona indo ona harakire mundu kirikana no gitagwo Jabezo na nyina ake muciara kimweta ruo ria nyina muciarire amwitire ruo yani we mwene ri akimurega akimwita we Jabezo we wiruo we koguo mutumia ucio ni arega muri ni amurega biu na mwira we gutura rike uri ruo ona koguo akimwita ruo ndati uri ari mwega amwitaga ruo tondu ni akatia ni amurega kirikana kigwatiriri nake Jabezo agitanga iwa iguru akimwira uyu mwathani na ari korwo hadathi na ujararamirie miaka koguo mundu uyu kona atiriri ndari na kirathimo na miaka yake ari mikunderu muno koguo hari na thina muingi muno agikinya handu akwira Ngai jehereria kindu kiriku kiundu giki andu aingi mero wa thina kana ngoma ya thimite ngoma ya thina ri urore muno kana riri niki kiarigiro matia rata mbeca itimetikagira wira nduka andu koira thiku igiri ningi ni avutwo ona maundu macio arore no ucio wa muregire roho ucio wa kuregwo ri waumire naku kana murito ucio ri umite na ini thina mukiruku na njuri atiriri hau wagweta kinya horo wigie wira ukiona ni ubutirwo maundu macio mothe ri aria manyitaga mbeca ni wigua andu manyita mbia na ndangikuonio ndwekaga naguo iyo iri party ni is the same thing iri party yo mukagira mbia ya nyingi no hatiri undu ndo icithia raguo ndangata kugia na kiria kiu tondu thiini wake ri ndeitikitie
ni hoto kaga etagwo distrust ati mundu uyu ri ndakeitikia ona ungimwireke atia ndangiitikia nona tugira tirire haria mbere ati mwaka wa mbere aciarwo ri ni aregirwo nona kana ithe wa muciarire ri ni ekire atia ni amuregire akimuciara akihe nyina akimuhe nyina nda agacoka gate agithi ko mundu ucio agikura ri akoraga uga it is me I and myself koguo maundu make mothe niwe we mwene na muturire wake koguo anyita mbia ciake ri niwe mwene na muturire wake we mwene koguo tikindu kingiageka tigo we mwene na kuria kina mugaga it is me against the world. Of course niwe kinyume nathi the same people no andu acio the same people tondu thi nori ti right nake ndiramuhe maundu maria mega koguo mundu ucio anegetagwo mistrust na andu ani uru muno thiini wa kihiko families tondu mundu uyu ri guti kindu agitikia guti mundu agatrust ona nginya muthuri wake na mutumia wake ndangimwitikia ngoro yake turaga na atiriri ati gutiri mundu mwega thi no ati maundu maya matiko marime akorwo na kindu kugia kiuria o haria hothe aguthi ari na kiuria kinene muno ona amwika wega ndangitikia ndari ciwa ndangitikira tondu ndamenyerete undu mwega ndangitikira etagwo mistrust never haya thank you muno tuthiete wega yes hari ngitagwo gukiria njira ci ho wa uiru mukiru ungikona andu a uiru mukiru o haria miaka yake ambiriria ri ni aregirwo koguo we indo ciothe cio akorwo akihama indo ciothe ndendaga kuona mundu ngi wikindu endaga we mwene ni ukorwo na indo o we wiki ni urenda korwo na indo we wiki we mwene no mundu ungi ndakagie oni athoka ndu haria kiambiriria kiregirwo miaka yake ambiriria ri gwakiri na thina wa kuregwo ona Jacob arake na indo ciothe Jacob arake irathimo ciothe na kubura kindu ini tondu haria kiambe tondu ithe ndamwendete ndona nake Esau we mwene akamberia ithe ndakwenda nyina nake nyina ndakwenda Esau ndona muci ucio ri ugathondeka roho wa uiru mukiru ungikona mundu na uiru mukiru ni akorwo ari murwaru kuri njigua kinya uiru mundu no akorwo ri uguo kinya kiria gwikirite giatukana kigwa no uiru mukiru uiru ni roho uiru wenyewe ni roho ni roho la watumire kaini ora giathiri ni roho ucio akeni mathembe ndaiguaga gicagini ukirwo ciana ihithwo ni ndaguthemenda gugwcia gamatoragwo kwa andu acio aria na baithini twiraga andu atiriri wona mundu agekana gake ri ti mundu wothe wabatara kuoya mwana waku ti mundu wothe wabatara kuoya mwana waku no wabatara ukorwo na ugi wa kumenya atiriri no na uroga gucugia mwana waku tondu ningi kiri handu gati destiny ziri andu ni ciyagwo hindi ya riri ni ciyagwo hindi ya gucugia mwana gacugio kire gothe kiari giaku kiega ri gigakuo watu gicuga tu peke yake muturire ni ciyagwo destiny ziciagu okay haya thank you tuthiete wega muno ni njui ni tukurora nie njui kana turikinya ha uria tungiuma twina ndagika nyingi hau muno ni twetereire no tukuhethera kihonia tukuhetha kihonia muno tukuhetha kihonia kuri ndogi makomari muno ni resort ya kuragwo ati mundu ucio ni so hard ona ungimwikate ona ungimugarurania ati ona ungimwikate ya mundu ucio ni ngumu sana asikie ni mumutaihiga ni Firauni nona thina kuri handu aregirwo tondu ruri kuregwo ri rikurehaga guoya wa muturire ukona mundu ucio ri agaturaga na guoya kuri mundu maria mothe ekaga makoragwo mari ma guoya wow ni tuonaga thini wa muturire na society ni tuonaga andu taya nona gukona umucio ngoro ni kuga atia guko wi rigid nona ndungiyukia idea mundu ucio akoragwo niwe tu ndangiyukia mundu ungi ndangenda mundu ungi kumwira stubbornness tondu haria line yake hari hari guoya turaga thini waguo na guoya turaga na thini waguo ri akoragwo na guoya wa kuregwo turaga na guoya wa kuregwo asante Ukia mwisho ni hopelessness. Ti mundu uyu ri ndari mwihoko. Kire giothe onaga acuririria roroguo ri onaga ndari mwihoko. Gutikorwo na mwihoko. Tondu athie wira-ini akamenya mawira uyu wira ndathie
andå no makabuta wä ra na hä ndä å ti må ndå mwä rä tu nä akabutwo wä ra athiä biacara amä rora å guo tondå thä inä wake kwä na roho å cio må ritå å cio wa kå regwo rä arora å guo rä akauga haia ä no biacara yakwa ndä gakå ra akambä ria kå rathä ra biacara yake na må tå rä re wake rä rä hopelessness arora ciana ciake akauga ici ciakwa hati handå igekate ati handå igathiä å ti handå ikaumä rä ra aya no ciana ciake itina thä na aca nä we mwene arora na maitho makwaga mwä hoko tondå kå rä guothe aumä re rä ndonire må ndå wa kå mwe mwä hoko wanyita koguo rä må ndå nä resort ingä ya kå regwo ĩonaga maumĩrĩra moru kå rä guothe agå thiä rä acå rä ria andå we ekagä ra mwena å rä a å ngä wa thutha atä gå ti kä ndå gä ake kä ega gä å kate gä kä ka ona biacara yake ambagä ria kå negenera kana kå mä arä ria tene ambagä ria kå mä kasi kana kå mä ruma makä ambä rä ria maå ndå ma må tå rä wake wothe nginya kaiko gä ake ambagä ria gå kä rä o tene akambä ria gå kä nina tene ndonaga mwä hoko wa må tå rä re na andå acio pia nä ingä må no tondå harä a kä ambä rä ria na harä na kaå ndå thengio må no tå thiä te wega na ndä rerwo ndereti njega må no må no nä Cleophas Kang'ethe ekå mwena wa Kijabe asante sana gå korwo rä mä tambo-inä andå mä ra kå rä a må thoni wa Wambũgũ Lois Njau nä ngatho nä ndona message yaku reke njoke kidogo kå rä a nakwo kwa må thingi tioro igä rä nä getha tå korwo tå gä thiä na mbere na nä ndereti njega må no tå rakena biå biå nä ratwarä ria Kamjoro MCA Thigithu ward kå rä a Nanyuki nä ndakuona rauga wä bä mä tambo-inä å geithärie Pastor Solomon ndereti njega må no Boni wa hiå nä ndakuona Naomi Yobra asante sana Brayo nä ndakuona mä tambo-inä asante tå thiä na mbere tå coke harä Jacobo wa Jacob tondå nä our case study yetu å må thä nä tå na Jacob tå coke harä a hena må ndå gwä two Jacob Jacob rä nä ndå wa kå regwo kana nä ndå wa kå regwo rä akä å ra kwao no tuma nora kwao rä na agä cemania na Ngai thä-inä wa Genesis 28 mweri wa 14 agä cemania na Mwathani na akä ona nginya ndaraca ya igå rå atä ndaraca rä mwe na igå rå nginya thä na akä menya Ngai akauga atä handå haha rä nä nyå mba ya Ngai akä ona nginya Ngai arä hau korwo nä niä ndarä hau nä ndingĩathire handå aca nyone haha nä ho Jehova rä gå gä thiä kå kå ngä thiä na kondå ke njikare we Jehova tondå Jehova arä na hinya wa kå må rehera maå ndå megaga hau no Jacobo nä ndå wa kå regwo rä no mwaka thä å rirä tondå må ndå wothe å rä rwo wa kå regwo rä atå raga hanyå kaga ona gå tarä må ndå kå må hanyå kia no areka atä no arahanyå ka o kå rä guothe athiaga athiaga akä hanyå kaga kä rä guothe ekaga na hau no arahanyå no arahanyå ka agä caragia approval tugire atä rä rä nä methondekagä ra kaå ndå macaragia ka image ä karå nä methondekagä ra kä rå wa rä u no korwo kä rå wa kä rä a må ndå å ngä arä nakä o rä ithe nä kå hanyå ka kana macaria ya maå ndå Jacob arä haha nä atiga Ngai tondå rä u menye nä Ngai atiga Ngai harä a muona na ikå rå ka athiä kå rä Harani kwa nä ko yake na reke ngå makie mwaka å ngä no å ngä mä aka 21 mä aka 21 Jacob agä te mä aka yake yothe 21 years agä thiä mä aka 7 ya Lea na agä thiä mä aka 7 ngä ya Resho na agä thiä mä aka ĩngĩ 6 ya må ndå ya indo cinde ciothe amå heaga na kä rä kiuga atä rä rä nake må ndå gwä two Labani rä ndamå rĩhaga må cara akamå tunya amå rä hongä akamå tunya arä hongä akamå tunya atå raga tunyagwo atå raga tunyagwo tondå rä u arä na kä å ndå gä a gå tå ra hanyå kaga tondå harä a kä ambä rä ria rä nä må hanyå ki tondå kå regwo rä gå tå maga må ndå atå rä a hanyå kaga na kä rä a kä må hanyå kagia ndoä no kå hanyå ka reka atä arä hinya-inä rä u nä å koraga mä tå rä re ya andå no kå hanyå ka marahanyå ka na kä rä a marahanyå kania nakä o rä ti kä ndå gä a kå rehe furaha ti kä ndå gä a kå rehe thayå ti kä ndå kä na mumithio kä rä a kä rahanyå kania nakä o ona ti kä ndå kä na kå rä a kä rä ti kä ndå kä na kå rä a kä rä arageria atå må ndå å cio rä arageria gwä carä rä ria na kå hanyå ka gå kå tå kä rora rä u ina wa day to day lives rä gå kå arahanyå ka å rä nä gå kå rä u må ndå kå geria mä aramano mä ingä å kona biacara må ndå ahingå rä gano no andå ciothe rä hatirä ona må ndå no mwe na umithio handå hothe hena umithio hatirä hatirä kä ndå angä rå gamä gatä rä rä bahada ya mwaka mmoja mä aka mwe ä rä rä gä kä nä kä o ndonä rä ndarä tondå gå tie handå agaturia aikare må ndå akoragwo nä må ru må no
Tondũ gũtirĩ kĩhiko gĩikara. Arora kĩhiko ona mũthuri ona au mũthuri no kande. Akĩonera iti. Akauma agekate. Akaumĩria akambĩria mathĩna. Agathiĩ kahika kũngĩ kana kahikania kũngĩ. Akona ũcio nake ti mwega. Ona kwa mũndũ hikĩtie andũ 10. Atimia 10 no ngahikĩtie nĩ athuri 10. No gũtirĩ ũmwe mwega. Na thĩna ũcio wothe ati wa athuri rĩa hikĩtie. Thĩna ũcio wothe nĩ wake mũndũ aremenya atĩrĩrĩ. Haya nĩ ngoragwo na Murita. Wake wakoreko. Thank you. Yes. Asante sana. Sam Karajanda kuona na Jacinta Rose muri mitambo-ini na ndirerũmbũria kĩũria gĩkĩ kĩega mũno. Very very important. Andũ arĩa morũraga ona rĩu andũ tigemendagia tondũ nĩtũgũka hau ũrĩa andũ menyagarĩte gũkoraga na rĩu tũtuĩkaga marĩ under this category ĩyo ndorio page-inĩ yakwa na nĩ wega ũcio woria. Kanitha kũrũra rĩ onaga nĩiguaga andũ mũndũ gĩtũgwo gũtarĩra makanitha marĩa orũrĩte they are million and one they are million and one yes orũrĩte. Could it be a problem kana red flag ya mũndũ ũyũ na tondũ rĩrĩ nĩ athia kauma karigwo Ngai wethaga ndarĩ amwona atĩrĩrĩ ĩtagwo self image ĩtagwo the self image tondũ mũndũ thĩinĩ wake rĩ ndarĩ etĩkira na ndarĩ etĩkira atĩrĩrĩ nĩ mwende tugatĩrĩrĩ sana mũthomi wa kiuga atĩrĩrĩ atĩ self image ya mũndũ nĩona self image self rejection roho ũcio wa kwĩrega rĩ nĩ ũtũmaga andũ makaga gũkũra kĩroho tondũ onaga maũndũ make mothe rĩ nĩ make niĩ ndĩrabatara njĩkĩrwo niĩ ndĩrabatara njĩkwo self rejection ĩtũmaga andũ aya matikũraga kĩroho tondũ harĩ hothe arathi ona ũngĩmwĩra Ngai nĩakũmũrathima ndagetĩkĩra Ngai ũrathimanaga tondũ kuma kĩambĩrĩria rĩ ndarĩ ona kĩndũ kĩega na ti atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega no maitho make rĩ nĩ marĩ mbathia ndonaga mwena ũcio wa maũndũ marĩa mega onaga maũndũ mathĩna marĩa we atũraga akuĩte makariganwo atĩrĩrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ rĩ it is about the kingdom nĩ gũkinyaga handũ kamenya atĩrĩrĩ it is not about me ti niĩ rĩngĩ aca it's not about me anymore ti niĩ kũrathimwo mũno kana aca nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũthamaki Jesu mũthamaki witũ mwathani Jesu rĩ tũrambararia it is about the kingdom about Jesus mũthamaki ũyũ nĩ wa mwathani mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũndũ wa self rejection hatirĩ handũ aikara thĩ etĩkire Ngai no mũrathime. Thank you mũno. Asante. Gĩkĩ kĩngĩ ndĩrorio nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ andũ aya makoragwo kũrĩa mataũni na nĩtũmonaga na kinya makera thirikari nĩ haki yao. Nĩ haki yetu. Niĩ ndanakona ihinda rĩa kwaria nao na makanjĩra rĩmwe nao rĩu ndingĩmenya kana nĩ othe no ũgakora andũ acio rĩ nĩ mũciĩ athuri makĩmaikia nja aciari rĩu ngarigwo nĩkĩ kĩngĩtũma makorwo kũu ũguo kũringana na ndereti ĩno twĩ nayo tondũ to kaũndũ kahũthũ gũkorwo mũndũ mwĩrĩ nĩ wona ũrĩa arĩ kĩndũ sacred kĩndũ gĩa thiri gĩa privacy no we rĩu agĩka wĩra ta ũcio rĩu rĩ tugire mwaka wa mbere rĩ wa mũndũ gũciarwo rĩ zero to 1 year mũndũ akoragwo arĩ very sensitive akoragwo akĩmenya nĩ akoragwo na emotions na akoragwo na mind ya kũmenya atĩrĩrĩ the world around him or her arĩ mũirĩtu rĩ agĩgathiĩ one gũtirĩ mũndũ ũramwenda maybe nyina nĩ amũigire hau arĩra gũtirĩ mũndũ ũramũconfort no nĩ mũndũ ũcio rĩ tuge atĩrĩrĩ ambagĩrĩria kũmenya niĩ na thĩ ĩno ndĩ nyiki I am alone on this earth so ambagĩrĩria gũcaria harĩa kenderwo kana mũndũ ũrĩa ũkamwĩtĩkĩra tondũ gũtirĩ mũndũ no ũmenetwo nĩ kwendwo mũndũ ũcio rĩ agũthiĩ gũcaria harĩa kũigua mũndũ ũngĩmwĩtĩkĩra agĩgeria gũcaria gwĩtĩkĩrwo rĩ na kwendwo rĩ wakimakora street-inĩ wakamora street-inĩ nĩ kũihũria nĩ rĩu ugire kũrĩ ka vacuum harĩ ka vacuum akoragwo thĩinĩ wake akoragwo akĩenda kũihũria na nĩkĩonaga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrĩa kiuga atĩrĩrĩ tũrabatara tũmende we love them tondũ kĩrĩa andũ aingĩ mabataraga rĩ nĩ kwendwo maigua atĩrĩrĩ at also harĩ mũndũ wĩkĩte atĩa ũnyendete harĩ mũndũ opinion yake kana opinion yako mũtũrĩre-inĩ wake rĩ it is important. Thegio kwĩna ndagĩka ingĩ ta 40 ũguo 24 kana 5 ũguo icio nĩ ndĩrona no wega tũingĩre rĩrĩ gwetha kĩhonia tondũ cirimũ iria ndĩrorio nĩ rĩrĩ mũthoni no hote kuma thĩinĩ wa roho ũyũ wa kũmenwo maũndũ maya watarĩria thĩinĩ wa mũndũ ũraigua nĩ arakaraga hĩndĩ ciothe akoragwo mwena-inĩ wa ũregani andũ aya makoragwo na roho ũcio wa thĩna ũgucagĩrĩria rejection ũrĩa ũgucagĩrĩria thĩna nona andũ aya othe rĩ nĩ makũhota kuma maũndũ-inĩ maya na mĩtaratara na njĩra nĩ ĩrĩkũ tondũ uma nĩ atĩ kwĩna maũndũ ta maya na nĩtũmonaga maũndũ maingĩ atĩrĩrĩ Ngai agĩtũmba gĩkĩũmba mũndũ rĩ
amumbire tekirwo guti mundu no mwobirwo aregwo kino kitu kya mbere Ngai obire mundu etikirwo and then that is the first one not really guti mundu wokire guku thi as a mistake gutire okay it was the will of God yale makusudi ma Ngai ati nie njuke thi riko tondu ko Ngai ndaga njuke guku ri ndingekira tia ndingukire so de haha de guku thi no na kusudi with the purpose of God na tuthome tuthie Isaiah ndiko muthio kwire kirikaniro kwire kirikaniro the Isaiah 53 Isaiah na ndina kiria kamwira nengerwo Isaiah 53 Isaiah 53 mwathani kirikaniro kirario horo wa kiria wa mwathani ati onake mwathani ri ari murege mwathani o witu ari murege biu ari murege biu thank you Brian ni anengereria gikunjo Isaiah 53 yes kuma mwikinya ithatu ndina yo rio 53 imwe kinya ithatu thome na gikuyu amana gikuyu Isaiah 53 imwe kinya ithatu no wetikitie uhoro uria augire aiguire na ithuĩ ona kuoguo kwa Jehova ri kũguũrĩirio ũũ nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatuire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ ona ta mũri ũmerete rũng'ũrĩ-inĩ dry ground kũmũ biũ rũng'ũrĩ-inĩ ndĩarĩ kĩrorerwo ona kana ĩgathakara ona atĩa na rĩrĩa tũkũmĩona ũthiũ tũtimĩonaga ĩrĩ na ũthaka ona atĩa wa gũtũma tũmĩrirĩrie tambukia hau kĩrĩkanĩro kĩu gĩatĩrĩrĩ nĩ riboti ĩrĩkũ ĩno no ngĩrĩkia riboti ĩrĩa yokire tondũ harĩ riboti ĩrĩ ho tondũ mũtũrĩre ũyũ rĩ ũrĩ riboti nyingĩ mũno kũrĩ kũndũ kũrĩ riboti nyingĩ nĩ mũtũrĩre wa mũndũ tondũ we are a product of words ciugo iria ciothe cianerwo koguo kũringanaga atĩrĩrĩ ũgwĩtĩkia ciugo irĩkũ tondũ kumwo ciarwo no nenehe rĩ ũgĩthiĩ thukuru your parents makĩaria ũgĩthiĩ thukuru mwarimũ akĩaria ũgĩthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ anywhere you enter ũkoraga harĩ mũgambo waragĩrio na mũgambo ũcio rĩ ũgathondeka atmosphere kana environment ĩrĩa tũkuga atĩrĩ no tũmĩoregwo ũgakora atĩrĩrĩ weriwa atĩrĩrĩ werĩ ndũnyitaga kĩndũ cukuru harĩ mũgetagwo Edison ũrĩa wathondekire light bulb etagwo Thomas Edison na mũgaga atĩrĩrĩ atĩ mũtwara thukuru mwana mũtumia ũcio agĩtwara mwana wake cukuru na mũrora cukuru rĩ mwarimũ ikara nake rĩ akĩmwandĩkĩra kanoti akĩmwĩra ũyũ rĩ gũtirĩ kĩndũ angĩigua thukuru ĩno nĩ ndoro maita ndoro nĩguo mwarimũ auga nona koguo rĩ tafadhali tutiga ũtitoke gũtambia cia kũreha mũndũ thukuru huyu hawezi nĩguo mwarimũ amwĩra no nake nyina rĩ agĩthoma kanoti kau agĩkaitha agĩgaikia kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake arĩ ndiriva kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake akĩoya mwana wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwarimũ auga atĩrĩrĩ gĩthomo kĩrĩa wĩnakĩo na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo gũtirĩ cukuru ĩyo gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe koguo cukuru ĩyo nĩ wa graduate that's why I love mothers makoragwo marĩega mũno they are the best supporters they are there for you na makoragwo marĩ hau nĩ ũndũ waku ona ũcio now akĩambĩrĩria akĩoya wĩra wa gũtrain mũriũ for years and years cukuru akĩregwo cukuru riboti yagĩũka hatrol riboti yakiuga atĩrĩrĩ this person is a dollar times dollar amwĩra nĩ graduation you are graduated you are genius in that school at where nĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno ũrĩ mũũgĩ nginya kũrĩ mwarimũ na congratulations aya mara graduate na andũ aingĩ mũno mara graduate I think ũmũthĩ thank you wow thank you congratulations no akĩigua akĩoya wĩra wa gũtrain mũriũ the son agĩmũtrain years and years and years and this man became a genius no watũreheire the light bulb kĩrĩa balbu ya thitima ĩno ĩrehaga ũtheri nĩwe wahotire gũthondeka wa inventire mũndũ ũrĩa mwarimũ amwandĩkĩire akĩmwĩra matafadhali weherie cukuru ĩno ndakagũithie mini grade ya cukuru tondũ mwarimũ ndonĩ kĩndũ angĩamwĩrire wona tondũ nĩ report that is a report nĩ report tondũ roho wa rejection rĩ nĩ ũkaga mũno pia na ciugo
ciugo iria wanarĩrio ciugo iria ciarirwo ũhoro ũcio what happened in your beginnings ũgũkĩambĩrĩria Genesis ciaku rĩ what happened kĩũndũ-inĩ kĩu koguo ũkora mũndũ ũyũ rĩ kĩrĩa akuire rĩ nĩonire atĩ ithe rĩ ndarĩa mwarĩria ndarĩa mwĩra wega by the way fathers we need to be careful right fathers we need to be very careful but the approval ya baba rĩ it is very important koguo athuri harĩa marĩ na baba harĩa marĩ kũkorwo ũrĩa approve your children mwĩre you have done well ona gwa kĩgeranio tiga kũhũra mwĩre nĩ weka wega you have done well mwĩre wĩ mũgĩ mũno mwĩre wĩ kayo gũthomete ngathĩti ndigũthomete ngathĩti no parenting akiuga coping with unexpected cases wow ciari mabatie rĩ mahandũ ciana ici maumĩrĩra maigeranio ũrĩa marokia yes tondũ ona igeranio cioka rĩ ti mũico wa mũtũrĩre mwana ũcio no wakwa na ndakuwa kĩgeranio gũtira maca nĩ ngũmũmena kana nĩ ngũmwenda makĩria aca rĩeti nĩ atĩ he or she is mine no wakwa ũrĩa hana is mine what anahitaji sana is my approval koguo rĩ fathers the approval of the father is very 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 important koguo no tuge pastor kũrĩ andũ makoragwo marĩ ndegedege reke hũthĩre kiugo kĩu na mũndũ ũcio na ability nene mũno no nĩ ũguo nĩ tondũ wa ciugo iria yes nĩ tondũ wa ciugo iria erirwo nĩ kĩrĩa onire gĩthiĩ na mbere harĩa mbere nĩ emenire mũtũrĩre wake nĩ emenire mũno na akĩyaga tondũ harĩ kĩndũ ekirwo harĩ kiugo gĩekirwo or there was an abuse no ko harĩ kĩndũ erirwo kiugo igĩrĩ ithatũ akĩrwo wehera haha handũ rĩ kĩndũ ũgatuĩka rĩu erirwo guo rĩ ona thiĩ thukuru we agũtũretĩkĩtie atĩ gũtirĩ kĩndũ ni gatuĩka wow thengio mũno tũthiĩte wega mũno makĩria kĩu ndathoma nĩ Isaia 53 harĩ verse 1 na first ũrĩa gwatĩrĩrĩ atĩ ũrĩa akũrire atĩ ũrĩa Jesũ akũrire Jesũ we mwene ũrĩa we Jesũ we mwene akũrire atĩ ũndĩ-inĩ wake gũtirĩ kĩndũ kĩngĩagũcĩrĩirie mũndũ so he was ordinary for ordinary tawe nani ũrĩa ũguo nĩguo ahanaga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa goro I mean gũtirĩ kĩndũ kĩa ũthaka ũngatũmire ndwo nĩ mũndũ he was just an ordinary person ordinary no menya atĩrĩ nĩ amenyete Ngai kuma kĩambĩrĩria atĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ nĩ kũregwo koguo Jesũ agĩũka gũkũ thĩ rĩ okire nĩgetha rĩrĩ agatota gũtwehereria na gũtuninĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũregwo tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩmũrita kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩho tondũ shaitani rĩ the enemy shaitani nĩendete mũno kũruta wĩra na na roho ũcio wa kũrega tondũ nĩ amenyaga wona waregwo mũthoni waregwo nĩ watuĩka kripo nĩ wathuũka mũtũrĩre waku wothe harĩa hothe ũrĩthiaga ũthiaga na self doubt tondũ wekire atĩa tondũ waregwo rĩ koragwo we mwene wambagĩrĩria kwĩrora kuga hai na ndiagĩrĩire ona ndingĩkua ona ndingĩrathimwo ona ndingĩendeka ona mũico ũcio nĩ mũthuri ũcio ndangĩnyenda ndiranyendera kĩ wambagĩrĩria maũndũ macio atĩ biacara ona ingĩrĩ kũruta biacara ĩyo mandingĩgĩa mbeca tondũ harĩa kĩambĩrĩria waigua atĩrĩ in you gũtirĩ kĩndũ ũngĩtuĩka tũgũkinyĩka mũgari wa gatatũ namba wa gatatũ wa haya thank you tũthiĩte wega nĩamenirwo nĩwe wamenirwo he was rejected he was despised nĩamenirwo ona ĩkĩregwo nĩ andũ na akĩregwo nĩ andũ nĩ mũndũ wĩ kĩeha ũrĩte thĩna ona agatuĩka ta mũndũ ũhithagwo ũthiũ nĩ andũ a gũkũ thĩ na akamenwo nĩo na tũtigana kũmũtĩĩa no igoro ũcio atĩ Jesũ we mwene mwana wa Ngai oka gũkũ thĩ he was despised and rejected by men atĩ we mwene gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wamwendaga no ciama ciake na kũhonia gwake nĩ mareka atĩa nĩ maramwenda no na arĩ na mũrita wake wa kũregwo ona akĩarĩ na mũrita wa kũregwo harĩa hothe athiĩ anekaga atĩa nĩ amenagwo na ũmenye ndarameno nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ na ndio areka maũndũ mega ndarameno nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ arameno tondũ niĩ ndarĩ mũmene ona niĩ mũndũ warĩ mũmene rĩ nĩ niĩ koguo nĩ niĩ okire gũkuĩra gwĩka atĩa kũmena rũu nĩ niĩ okire gũkuĩra akĩmenwo na agĩcoka na andũ matiamwendire mũndũ wa kĩeha atũraga na kĩeha tondũ harĩa hothe athiĩ no mamũhũrie na mahiga o harĩa hothe athiĩ matingĩmwenda koguo rĩ Jesũ rĩ niwe wokire gũtuninĩra roho ũyũ kana mũrito ũyũ wa kũregwo tondũ mũrito ũyũ wa kũregwo rĩ warĩ kuma kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na thĩna kuma kĩambĩrĩria kĩa maũndũ rĩ nĩ kwarĩ na thĩna tondũ shaitani rĩ kana thũ itũ shaitani rĩ okaga gwĩkĩra andũ kĩũndũ gĩa kũregwo tondũ nĩ amenyaga waregwo rĩ
uguturorikio je kia muturire. Asante. Haya, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, njĩrĩria mũtungatĩri kana nĩ kũrĩ igongona mũndũ angĩruta ya kwĩyamũrania na roho ũcio. Thengio. Ndeto icio nĩ njega, no rĩrĩ to aciari ĩno nĩyo yuma hau mbere, sorry. Morning watching from Gashui, plot mzima. Watching Muthingi. We are so blessed. Icio nĩ Mama Viki. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ũrahũrĩra na ndihota kuoya. Uri andĩka arĩ kwandĩka. Sawa. Harĩ ũrĩa ũrahũrĩra. Na nĩ thengio. Yes. Harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo ndĩrageria kũmĩiga wega. Mama Viki nĩ wamũmenya ũcio. Mama Viki gũcio ndĩramũmenya. Athimwo mũno. Asante sana. Twandĩkĩra nĩ message kĩũria gĩothe tũgũthoma na twĩ live mwena wa Facebook TV, namba ya WhatsApp nĩyo ĩrĩ screen yaku nĩ tũgũcithoma. No yaroria ũhoro wĩgiĩ nĩ kũrĩ igongona. Nĩ wiguaga igongona rĩa magongona make wa mbere nĩ wamba wakĩra ciugo iria ũgũthikĩrĩria iria cia bata iria igũgwaka na iria watũhe example njega mũno ya mũtumia wagarũranirie riboti ya mũriũ. No nĩ harĩ kĩndũ ta igongona, nĩ njiguaga maũndũ ta mau naniĩ na ndiũĩ haswa, no gĩtwĩre. Rĩu tũkĩrĩ ũhoro wa igongona rĩ, tũtambe tuge atĩrĩrĩ, igongona rĩa muhimu mũno nĩ Jesu mũtharabai-inĩ. Rĩu nĩrĩo main, that is the main one. Atĩ Jesu we mwene, we mwene nĩwe watuĩkire igongona kĩrĩa kĩama. Nĩkĩo twathoma ũhoro wake atĩ nĩaregirwo na agĩthiĩ nginya mũtharabai-inĩ na agĩkua. Nyendaga mũno harĩa Jesu akuire, tondũ rĩrĩa igongona rĩega mũno nĩ harĩa Jesu akuĩrĩire. Njuge atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ thĩinĩ wakwa Jesu nĩwe wakuire. Jesu we mwene niwe wakuire na agĩtĩkĩra gũkua, arĩ mwana wa Ngai, agĩtĩkĩra gũkua, agĩthiĩ mũtharabai-inĩ. Na rĩrĩa akuire rĩ, no menye Jesu akuire maita merĩ. Jesu akuire maita merĩ. Harĩ imwe ya physical, the physical side, nĩ tunaga harĩa mũtharabai-inĩ wa Kalivari akĩhũrwo iboko, nĩ hau gatũ yake enda kũhĩtũkĩra mĩtunda yake. Ndekire atĩa? Ndamũkĩrire kuona. No nĩ kwarĩ mwena ũngĩ ũrĩa watũmire tũka rejection ĩgathira. Nĩtũthome hau thĩinĩ wa Isaiah tũkĩrĩ ũhoro wa igongona rĩu. Okay. Yes. Isaiah 4:52 akuire maita merĩ. Mwena ũmwe wa rĩrĩ, mwena ũmwe wa kĩmwĩrĩ na mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩroho. Okay. 52 mweri wa 13 rĩ. 13 ndona. Atĩrĩrĩ, ndungata yakwa nĩ ĩgeka maũndũ na ũgĩ. Na sorry, ũgĩ nĩ gũtũgĩrio ĩgatũgagĩrio na ĩnenehio nayo ĩtũre ĩnenehete mũno, o ta ũrĩa andũ aingĩ magegirio nĩ ũhoro wake, tondũ gĩthithi kĩayo nĩ gĩathũkĩtio mũno gĩgakĩra kĩa andũ arĩa angĩ othe. Onaguo mũhianĩre wayo ũgathũkio gũkĩra wa ciana cia Adamu ciothe. No ũhoro ũcio nĩ Jesu atĩ mũhianĩre wake, ũthiũ wake nĩ warĩ mũthũku mũno gũkĩra mũndũ wothe ũrĩ woka thĩ ĩno. Tũteka mathabu ya mũndũ wothe ũkuĩte kũregwo guothe kwa mũndũ wothe ũrĩ thĩ ĩno. Mũndũ ũrĩa wakuĩte mĩrimũ yothe ĩkoragwo thĩinĩ wa thĩ ĩno. Mũndũ ũyũ mũrimũ ũrĩa wothe ũngĩciria, any kind of a disease, mũndũ ũmwe mũndũ ũmwe nĩ akuĩte. Koguo riamu ya kĩroho rĩ, ngĩkĩrĩkĩrĩka riamu nĩ yake wa mũndũ riamu ya kĩroho rĩ, gũtirĩ arĩ kĩndũ kĩarĩ gĩa kũmakania. Anabuno mari arĩ kĩndũ kĩũru mũno, tondũ okorwo nĩ mĩrimũ ya ngothi, okorwo nĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ, nĩkĩrĩkĩrĩka atĩrĩrĩ, na gũtirĩ mũndũ warĩ na ũthiũ ta wake, tondũ nĩ atũkuĩire icio ciothe. Arĩ endekĩrire gũkua Jesu. Anything that I had carried egĩkua hamwe nake ya kĩroho rĩu, na naho tũgwakĩgeranio tondũ tũthiĩ aspect ya kĩroho, tũtagagũthiĩ aspect ya kĩmwĩrĩ. Tũthiĩ aspect ya kĩmwĩrĩ, tũngĩthiĩ aspect ya kĩroho rĩ, maũndũ maingĩ nĩ mahonaga. Thengio mũno. Akua rĩ, anything that I carried, igongona rĩothe rĩarĩ thĩna rĩakuire hamwe nake. Kĩndũ kĩa mbere, igongona rĩa mbere rĩ, nĩ kũmwĩtĩkĩra arĩ we kĩhonia yakoregwo gwaku. Umwĩre Mwathani nĩ waregirwo nĩ ũndũ wakwa. Tũtomũkĩre igongona rĩa mũtharaba wa Kalivari rĩrĩa atũmire twĩtĩkĩrwo ithuĩ twarĩ arege. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ rĩ, ũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, wĩtĩkĩre kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ waingĩra kiugo kĩa Ngai gĩtagĩcicio, wambĩrĩrie kwĩyona ũrĩa Ngai arekate arakuona. Wow. Thengio mũno. Rĩu rĩa kwĩhakanĩrĩra igongona
Jeremia gatiri ati gutari na ndagitari Gilead gutari na bam kana gutari na karuma Gilead nikitumite andu akwa ni Jeremia 8 muhari wa 21 nikitumaga andu akwa mage kuhona ni koraga tiriri tondu andu aingi na uri matimetekera gucaria mwathani matimetekera guthii makanitha-ini matimetekera kurumirira tondu mohoro toyo muingiri ubatara kurumirira mwathani ukarumirira mwathani muthiro kana thiku igiri utwane nake ucamani na etagwo bamu ya Gilead ucamani na roho wa Ngai tondu roho wa Ngai ari ukaigura ria muture wa mundu ri ni uhota kuhonia mwathani ni uhonagia ngoro cia andu nona roho wa Ngai ari gukari niwe ndagitari uria wa ma niwe karumeria ya ma ona kuhutia karuma karia kama ri mundu ni ahota kuhona na akahota gwitikirika. Asante, tukiria gukurekeria twina ndagika ingi 5 na nigetha tuthie tugitiriha ni undu wa andu mateithike riu turi gwethera kihonia roho yo na Murita ino ya nje turamienja kumikura yothe na miri yuga tiriri opinion ya mundu usually ri ndikorwo iri ama tondu opinion ni ndira batara gukorwo nayo ri ni opinion ya Jehova nikio kituri ni report ya ugwitikira opinion cia andu ni cikugithi na muingi muno tondu andu aingi ri makuire maundu maria merirwo metikirie maundu maria merirwo tamari mama no kate mundu ucio ri ciugo iria turite akuite ri nuthi yacio na itiri Ngai ona tisia ma ona itikorwo ni koraga andu angi ona mathia makerwo ciugo makerwo ni Ngai wauga no kora ciugo icio ciothe merwo ri ona guti handu Ngai ugite aca ni meciria ma mundu na njira ya mundu ora fatara menya kiugo kiria kiama kia Ngai ati Ngai ena mfango mwega nawe na na meciria mega nawe nego Jeremia 9:11 ati meciria maria gwiciragia ni makuherwo cio rwega na mwihoko nyambiriria hau menye mwathani ona ko ni ndaregirwo ri Ngai wakwa ri muoyo twakemberia hau ri riu tugathie na mbere wathie kukimenyaga atiriri withira na gitumi hari kiugo korwo thiini wa Ayubu 23 muhari wa 13 Ngai ekaga maundu maria kwenda na maundu maria mothe anjithiririe mega ni mo gakinyaniria tondu hari maundu mega Ngai agwathiriire magwikatia magwa gukinyaniria Ngai ni acokire akinina thina wa Jakobo akima kwa Labani ni amuniri roho wa kuregwo akima kwa Labani no yambindire tukumugima ang'ang'ane na muraika ang'ang'anire na muraika tukumugima aking'ang'ana na muraika tukumugima kugithira na kiroko ri muraika ri akimwe ritwa ri kumwira gutwa Israeli na kuma hau ri utheri ugiuka na by the way kirikana kiwatiriri kuma ri umire kwao ri aumire hindi ya nduma agithie miaka ya nduma miaka 21 years miaka ya nduma na nduma yake imwe ari nduma ya kuregwo miaka yothe ya kuregwo miaka 21 no ni atiriri ni akinyire handu thiini wa Genesis 28 mwali 32 mwali wa hawa 40 atiriri na wona mandiro na muraika ri utuku mugima ri kirikana kiwati na rio riua rigithereruka akiona riua ni riatheruka kuma hari athire utuku miaka yothe ati handu kirikana kiuga ati riua ni riatheruka kana kwari no theri aca kwari ndumaki no hari riua riatherukiire hau muture wake no wahotire gucenjia andu aingi meduma-ini ya kuregwo andu aingi maturaga na maundu ma guthumbuka na kuregwo tondu matire mamenya atiriri Ngai we mwene ri arenda kumeka wega arenda kumarathima arenda kumetekera niguo ndagio muno tukirikiria riu kamene gaku ni undu wa andu acio mari thiini wa Murita ino cioho-ini ici cioho ndikiru muno tariu mundu ugikinyite gukorwo agire kiene na niwe uragika maundu macio twakorwo tuuga inya makwiyendia ri nona ucio ni mukiruku no gutiri itathondekeka gutiri ndure magangai gutiri ndure magangai sometimes mera gatiriri niwe gocarie some professional help obiona yake uka nenda gwicaria uteithio na gucaria uteithio ri ni njira imwe ya kuhona gucaria uteithio ni njira imwe ya kuhona ukera mwathani na the next thing ukibatara uge kwa mwathani uri uhonanagia na kile gikuremeire hinyari Ngai ni ahotaga ungiona mundu ungiona na igwa ni uremenete muno caria mundu ikare nake warie nake you share your problem or a problem shared is half solved so speak to someone ariria mundu mwithani tondu wanyona haha gwathire tondu weka uguo ri ona mathina maingi makuriuraga suicide ni iguthira
tondu mathina macio makoragwo ni marega suicide muno bado. Thank you muno. Riu ni undu wa mundu kienda gukuria kiuria ukienda kumenya njira iria akuyukia hari kuma thabari-ini ino ya Murita ino undu urenda gukorwo makienja mita menjere ya kwao tondu ni ukoraga rimwe it is not an individual, it is a whole family. It's a family thing na angi ugagikora ni thina naguo na no ende gutinia rurira ruru rutikana kore njiarwa na njiarwa ri ndukimwira kuria ngigukora na namba ya thimu kuri ngoragwo haria Dagoretti Gacui center niho tukujagira kanitha wa Glory Tabernacle Ministries mutungatiri ujegi horo mwega wa Jesu. Pia the counselor, I counsel people in all aspect. Kana gaini do horo cio. Namba yako ya thimu ni 0725 988 357 0725 988 357. Yesu murathime. Thank you muno makiria. Andu oni ucemanagia nao ni wonanaga na andu. Nyona kana andu muno. Mithenya ri. Mithenya kaingi wa Wednesday sto muthi, oro wabici tukio kwa na mathina mau mothe, we talk, we speak. Tugakimahoera muno, ona arwaru moka ni tumahonaga, ukareho arwaru tukahoera. Wanjirie Ngai ni akuthagira na njira nene muno. Ni andu arwaru, the sick, physically, spiritually, all the more. Kekere na kiwa kore Jesu athiaga ekaga wega. Ngai witu ni mwega muno, he is so faithful. Gutamakania kekire kina thina. Ngai ni mwihokeku. No kuhona. Ngai ni ahonanagia. Thogora wa kuhona ri arihire mutharabaini. Thogora wa gutura muturire mwega ri akiriwe warihire mutharabaini. Ithu ni kwa muka twamukagira. We receive kire Ngai yekiria. O gwitikia tu. Tondu rimwe mundu ni wonaga kiroho giakwa gwitikia kinya mirimu aturage na kimurimu kinene kimugurire no ni tondu ni ekirire meciria-ini gitingihono ni tondu eciria gitingihono ri akona kindu kiu ni kiamwe ni kia mutu ni kikorokethia na muturire-ini wake gutiri kindu Ngai atangika. Personally nimeona Mungu akiponya watu sana. Ngai akihonia andu maundu manene ndio tukufu wali twali yake. Thogora wa kuhona niwe warehire ithu rige twariha niwe warehire urabatara witikie Ngai akuhonie. Thank you cokera na ndathi mutumagare. Thank you muno mutungatiri Ngai kurathime na wacokaga ciuge ithani. Asante sana. 0725 988 357. Yes. Thank you muno. Thank you. Nitwacokia ngatho Ngai akurathime muno na ukigeithania ro ringi. Asante sana. Thaa inya itigaritie ndagika ithatu he mathomo thimathi henya muno. Ni ndu kuma ndereti njega muno. No Ngai ni mwega nitwacihutia na ndinjui andu ni mateithika tondu maya ni maundu mamwe ithu twimurikaga icicio-ini tugeceha ithuĩ enyewe na kuhitukira utaro wa ndungata tawe. Thank you muno again Pastor Solomon Mwangi. Thank you so much. Nituonane muthenya wa rucio ni Thursday tukirikia mweri wa November. Umuthi ni tariki 29 rucio tukiumagara tuingire thiini wa November. Ukiuga atia mweri ugira Pastor? Mweri ni mwega muno. Twitaga kisiref ni mweri wa kurota. Tuli mweri wa kurota ukota maundu mega na maundu maria matari magaruruka. Mweri ungitikia Ngai umwire mwathani ngarurire muturire uyu ni garurukaga. Ni mweri wa December wa mambura mega. Ngai amurathime tugiwa Ngai gukorwo hamwe na inyuĩ thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Asante sana. Amina. Ndukiuga kiugo kimwe kuri aria mena roho cio wa rejection tondu ni ndiramenya ni kimuno. Just speak a word tuko tukirikia umuthi tukurikia in a special way tukurikia na mahaya ni tondu Ngai ni mwega ni mwihokeku nigetha mundu ucio wina gathina ukauri aigua ahona aume thina-ini ucio na ndingi gucoka haha ni mwendithiria muthenya mwega tuonane rucio. God bless you. Tucokie ngatho mothe ndagucokeria ngatho muthenya wa umuthi we niwe wakuire roho wa kuregwo mwathani ni waregirwo ni andu ukegwo Jehova ni indo na maundu maria mothe mari guku mwathani ni ndu witu nigetha ithuĩ tugetikirika muthenya wa umuthi ndariria mwathani mutazamaji wetu uria wothe wina roho wa kuregwo ati mwathani ni ukumuteithia aume kwinyarara ahota kwitikira thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwana naguo roho wa kuregwo ri ni twaurega ni twaukirira ndauga nduri na hinya na nduri na mĩri rĩngĩ thiini wa mĩtũrĩre itu thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwana wa Ngai kumwo mothe twitikirike maundu maria mothe twina mo metikire kuria guthe tuguthii twitikirwo na kire guthe tugwika mwathani ri gituki ya gwitikirika. Thengio Ngai ndwa mutazamaji wetu twamurathira maundu mega na kirathimo na gwitikirika thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Asante. Amen. God bless you so much. Thank you, Pastor. Asante.
Aitha tuonana rucio ni njitagwo Muthoni wa Mbogo Nyarari tabarĩra nĩ igagũrĩro thengio mũno mũndũ gwĩtwo Chris na harĩrĩria all the camera person akina Isaac Brian na Ben inyuothe agwathĩka Bill hanini wote harĩa hothe mũrĩ thengio tuonane rucio. God bless you.